Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Kenya Motorsports Club Jimmy Kahubra augĩte atĩ mashindano maya nĩ magakorwo na ũng'ethanĩri mũnene kũrĩa maratanya matereba 30 magĩetha pointi cia kũingĩra mahenya-inĩ ma ngari ma championship ma mwaka wa 2020. Jimmy nĩongereire atĩ thengia wa mathĩna maingĩ marĩa matereba maya mageragĩra nĩ maratanya gũkorwo na mũbango mwega nĩguo kũhe matereba maya mweke wa kũiga rekondi mashindano-inĩ maya. Ũng'ethanĩri mũnene nĩ ũratanywo gatagatĩ ka Rihan Shah na Shahib Mora ũrĩa nĩ mũhotani wa mashindano ma mwaka wa 2017 na 2018 thĩinĩ wa 4-wheel Taribol. Na angĩ arĩa maratanywo gũkĩyumĩra nĩ hamwe na ndereba Albert Kigeni na Shaz Ismail. Rashid Omar augĩte ndaramaka gũcindana na Rihan kuona nĩ aratanya ũhotani rĩngĩ thĩinĩ wa mashindano ma mwaka ũyũ, kũrĩa augĩte nĩ aharĩirie kũigana no nĩ aratanya gũitana thithino na Rihan. For the championship, I'm the last year's reigning champion, so this year we hope it will be the same. Yeah, but it's not easy. As I said, I have people who are fighting for the same. Ngĩriboti ya Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.